Mwiroreri wa Kameme TV turi itura-ini ria Kahuti gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kuria gukirite kieha kinene thutha wa mwanake umwe wa mucii uyu gukorwo utuko wa ira ndaramenyekana niki kiramunyitire tondu arerikana ni aroragire athuri eri akuru aria ni gukawe akuma mucii uyu na haha turi na mutumia umwe wa guku mucii okoka haha nigetha ututaririe hihi niki kurathire na mbere kwambiriria na maritwa maku urorete haria utwire maritwa maku na niki kurathire na mbere utuko wa ira. Maritwa makwa njitagwo Wambui wa Mwangi na ndiraiguire mbu thaa 5:30 na riria ndirokire mucii uyu turakora mwanake ucio witagwo Kanyuko ehingirite nyumba na kurari na andu eri matarahotete gukorwo metharite kuma nyumba iyo. Wakinya katwire urakorire atia warikia gukinya haha? Riu twakinya haha turakorire no kuhura aramahuraga ari oro kuu thiini na niguo turambiirie kuga mbu nigetha tukionio teithio uria tungiteithika kuhonokia andu acio. Na twarora guku nyumba thiini ni turona kuri na mwaki, hihi mwaki uraumire ku? Wona akimahura aracokire arambiriria gwakia mwaki metha-ini ni acinite giti ona agacoka agathi bedroom ya guka wao ona kuo uriri no kuri na mwaki umundite. Tutirakimenya kana arendaga eyurage aheanire na andu acio marari kuu thiini arahuraga. Tutinamenya uria arendaga agiakia mwaki kuu thiini. Ni wega Wambui wa Mwangi, haha ndirona hari turi na mutumia ungi unawe kuhiriria haha, hihi utwire we uhoro uyu urawamukirire na njira iriku kana ureyoneire atia? Maritwa makwa njitagwo Lilian Ruguru na nie kiria kirandutire mucii ni mbu nene na mururumo wa rithathi na niguo ndiroire ikinya ria kwambata mucii uyu tondu ti haraihu na kuria kuri gwitu. Ndakinya turakorire mucii uyu no gutoga uratoga iguru. Nie hakwa ndinaingira mucii ndiraumire andu aria marageretwo ngero thutha turamaingiria ngari turamatwara Muriranja kuria turakorire umwe wao ni ararikitie kuhuruka no ucio ungi arahurukire agitangirwo already twandikirwo ribaro ya kumutwara Kenyatta. Hihi no ngetutariria na njira nguhi nguraro ciao tondu ni uramonire nguraro ciao irahanaga atia? Nguraro ciao ironekaga marahuritwo mutwe ndudio tondu nikuo kuraumaga thakame. Guka uria mukuru riu makiria no arahanaga tari mwature mutwe tondu gutukumwe gutingironekire. No ungi nake arari irima haha riria rirauraga thakame nyingi muno. Ni wega muno Lilian, na muthia ni ingenda twaririo ni mutumia uri haha nake nigetha tutaririe hau kabere ni nguiguite ari haria akiaria kauga gukwina wongerereku hihi nginya wa wendia wa bangi. Tutaririe maritwa maku no twire hihi kaundu karia mwinako karamukura thiini wa itura riri. Njitagwo Rose Wanjiru ni ndi muikari wa itura riri. Nitukoretwo na thina muno ni undu wa ciana citu ona aria mari na athuri guku njohi irokagirwo kiroko ciana drugs ona thukuru itithiaga ukona mwana nginya ona arikie form 4 aragukosti mbeca nyingi tondu no mucenjirie thukuru kuma 5-6 nigetha agie na certificate ya form 4. Koguo tungiuria thirikari kono ituteithiririe. Na hihi ndiwe kana hihi mwanake ucio anakorwo anyititwo na undu ucio no uria mumui kana rari mwanake muhorerie na muthia no ututaririe we woka hihi uramukorire anyitite ki? Mwanake ucio ni mwanake mukiri na ni mwanake muhoreri. Ona ndaragia muno no muririe kiuria agucokerie. Ni ndoka ari ndiramukorire ari na cuma ya hema ni baramahuraga nayo kiongo na arari na itimu na arari na ithanwa. Riu acio marari nyumba aramahuraga na indo icio. Ni wega muno. Ni macio tu twinamo kuma guku mwena wa Kiharu kwa kahinda gaka ni tukunyitanira mathaa macio mangi nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia tondu ndiraigua mucii uyu kwina ageni maragenete kuo maumite ona Ikuru mokite gucerera cucu wa guku ni tondu aratwika ndaraigua wega na umwe wacio maraumite na Ikuru ni umwe uratwika uroragirwo. Ngiribotera Kameme TV kuma guku Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.